Gatho cia mwanya mwiroreri wa Kuroria TV na Murori TV gacuke gatho cia mwanya ni njitagwo Jonjo wa Kamau na ririkana ngwiraga ni kuka chonjo kama Jonjo mwena wa Murori tukire na mundu tagwo Jeffasi na gatho cia mwanya ni witikirite guthi na mbere utunyitiriire na muthenya umuthi twina mwanake ukoretwo kiona haria nende cia gukinyiriria makiria thiini wa social media citu ni mwanake hihi ukiri na kioneki kinene guko bururi-ini tukotukiranĩria nake tumenye giki kioneki ni kiriku niki agibangira bururi witu ni gutigirira bururi witu no athi na mbere ukiandandukaga makiria horo wigi ayuthi aitu guku bururi-ini no mbere ndaya ngoro ngimunyita ugeni guku gwitu uhoro waku Timuru, thank you. Kwa marĩtwa njĩtagwo Gacango Njenga, Stanislaus Gacango Njenga, and ndĩmũkenu because you have given me this chance to be here. Yes. Mundu urakwirorera kwa rita ria mbere no enda kumenya niki wikaga na hihi umite ku? Yes, ngwenda kuga guciarwo njiarĩirwo mwena wa Igĩkania, that's Gatundu North Constituency, Kiambu County, and of course bũrũri no ũyũ wa Kenya, na ngagĩthomera kũu my primary school life, ngathomera thukuru wetagwo Mwangaza Academy, then to Karure Primary School, and from Karure Primary School ngĩcoka Mwangaza, and ngĩrĩkĩrĩria mathomo makwa thukuru wa Kamwangi Primary School where I scored an A-, then proceeded to my secondary school life kũrĩa mwena wa Mũhũhũ Boys, that's Gatundu South. I did very well during my KCSE exams back in 2016. Na kuma hau ngĩrĩkĩrĩria, and I was called, I got a B+, na ngĩtwo Dedan Kimathi University of Technology ĩrĩ mwena wa Nyeri, where I pursued a Bachelor of Science degree course in chemical engineering, and graduated last year May. Yes, rĩu from the graduation nĩ ngoretwo ngĩruta mawĩra maigana ũna, and ngwambĩrĩria na the most recent job nĩ ngoretwo ndĩ manager wa artist aigana ũna. When I say artist, I mean aini aigana ũna, a Benga artist and a few in the other world, but nĩ nguga ndĩ manager wa mũini wĩtagwo Gacathi wa Thuo. And apart from that, nĩ ngoretwo ngĩruta mawĩra ma proposals. I made proposals. Much of my work involved creating ideas. Create ideas, sell to companies, sell to anybody that comes along, sell ideas to politicians, and gakiona kĩndũ. Yes. Tuli hau ha ku sell the ideas kuri kambuni na makiria kuri politicians kana mundu wothe hihi tugaga corporate andu aria makiri corporate no twende kumenya hihi njega ukiona video yaku no kiarie uhoro wa project ukiri nayo na kioneki kire hihi turenda gutwaririria uhoro umuthi no twende tu kwa dakika nini ututariririe uhoro wa kioneki giki itacoke tuthikio giki kingi. Okay, ngutariria na njuge atiriri, the project ikoretwo iriho. We did that was an interview I had last year around April, and it is a project among so many projects ndikiri nacio, and ni mubango. I believe it's the only project kwa kahinda gaka ingikuria economy no, probably twice from Hariri, because the economy is at its knees, and I believe this is the only project that is best suited for the job. Wakeri nĩ nguga this is the only project ĩngĩ-facilitate thirikari itax andũ ao itekũmatax. Nĩ njũĩ hau ndũnanyita ũrĩa ndauga, but nguga with this project it widens the tax base ũndũ wa mbere without necessarily taxing these normal commodities, and yes, and wagatatũ nguga atiriri, this is the only project that ĩkĩte atĩ yoete aini, and it has taken care of the welfare of the creative industry
When I say the creative industry, ni ndĩramaanisha ini, ni ndĩramaanisha comedians, and in yes, and the content creators. It's the only project that actually takes care of them. And it is the only project that will sanitize our political spheres. I have all the reasons to say so. I have all the courage, I have all the confidence to say so. And this is the only project that safeguards the future of our generations. Tondũ itana explain muno, itana explore muno nguga atiriri, kũringana na ũrĩa mahinda mahana, those charged with the responsibility to protect our future generations, some of them are not even aware. And I step in that place to do so. Todo, I care about my children, I care about your children, I care about mwana wa muthini, because bũrũri ũrĩa ũhana muthini nĩ ũrathiĩ na mbere gũthĩna. Gĩtonga nĩkĩo kĩrathiĩ na mbere na gũtonga. Yes. The main aim ya project ino yaku nĩ ĩrĩkũ? Tondũ o mũndũ akĩambĩrĩria project objectives nĩ arĩ aim ciake, nĩguo mũndũ ũrĩa ũrerorera akorwo akĩ understand bata mũnene kana aim yaku ya project ino nĩ ĩrĩkũ? My main aim, I'll state it in several aims, probably 3. Na nguga my biggest interest ĩkoretwo ĩrĩ carbon citũ. This is the only project that will place our companies, our local companies on an international platform in terms of competition, in terms of the goods, in terms of the products they offer. This is the only project. Na wakeri focusing and a bit an objective of this project is ukuri economy ito. I believe I could do it. And if those charged with the responsibility to do so fail to do it, I will do it. I know I have a way, and I will do it. And the third objective, ikoreto the creative industry. I have always had the creatives in my heart. I have had the artists in my heart. I've had the musicians, I've had comedians, the content creators, and I believe this is the only project that takes care of them. And the fourth objective I say is nikumenyerera mwana wa muthini. Because if I don't stand in that chance and do it now, probably nobody else will. Muthini aguthi na mbere na kuhinyĩrĩrĩka, muthini aguthi na mbere na kwaga quality care, health care, social services, I mean, muthini aguthi na mbere na kwaga better education facilities, muthini aguthi na mbere o kuhinyĩrĩrio day in, day out. So if I don't do it, then who else will do it? Yes. Niguo thĩinĩ wa project yaku kũrĩ mathenya marĩa ũrorete na mamwe mamo nĩ ũhoro wa economics na no agire kũhutia ũhoro ũrĩa hihi ũgũshape politics, ũgũshape economy ya bũrũri wa Kenya. No mathenya maya mothe kana tugaga loopholes, ta rĩu barabara nĩ ikoragwo na marima. Marima maya we ũkũmathingatia nĩguo gũ keep the ũkorwo na difference na politician ũrĩa ahotete gũkorwo agĩthinga ithenya rĩrĩa politician ũrĩa ũtahotete gũthinga irima rĩrĩ rĩa economy. We nĩ strategies irĩkũ icio ũrahũthĩra nĩguo gũtigĩrĩra atĩ marima maya nĩ mathingwo? Okay, I'll answer this and say I have the strategies, I have 50 plus ideas, na tũtanamba gũthiathia hau gabere, tũtana proceed muno, nĩ nguga atĩrĩrĩ, this project and this idea ti ũndũ ngomete ũmũthĩ kana ngakoma ngarota ngokĩra ngauga no njĩke. When someone decides to talk about something as sensitive as this, nĩ kuga nĩ ũndũ wĩcirĩtio, nĩ ũndũ ũresearchĩtwo, and I have done that. Na nguga these projects irehete hamwe meciria ma politicians matanyihĩirie 80. I began the project back in 2017, and so far nĩ hotete engage over 80 politicians in good engagement, of course. Nĩ idea na nĩ project irehete hamwe meciria ma aini mirongo, nĩ project irehete hamwe meciria ma content creators mirongo, journalists mirongo, economists
aigana ũna, lawyers aigana ũna. So when I say nĩ mathenya ndĩrathinga, I know what I'm saying. And project ĩno ndĩmĩtĩte the first phase revolutionary model. And there is a very big difference between this model and the project with other projects, because this is practical and it gives no excuse. Angĩkorwo nĩ ũtũreka, we start at the moment. We don't have any alibis. What if? We don't have so many theories. We just begin. Yes. ndĩrenda warĩrie mũndũ ũrĩa ũrĩ harĩa, especially our politicians, tondũ acio nĩo makoragwo marĩ gĩtugĩ kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩo matũnyitagĩrĩra, na nĩo hihi matũgucagia na magatũtwara level ĩngĩ kana gĩkĩro kĩngĩ, na idea ta ĩyo kũrĩ a youth nĩ idea njega. Ndĩrenda ũkorwo ũkĩmarĩria na oho warĩrie investors, aya nĩ arĩa hihi makĩrĩ na kambuni iria cingĩingĩra thĩinĩ wa project yaku na makorwo magĩgũtwara ikinya rĩu rĩngĩ. Okay. Ngwambĩrĩria na politicians, and I just have a cry, I just have a plea. Probably it's time tũbatiĩ kũrora ũhoro wa project iria irĩ ho cingĩteithĩrĩria ciana citũ, our future generations. And I will not make so much, point and comment on politics and politicians. No nĩ ngwarĩria investor na ndĩmere atĩrĩrĩ, this idea, this project, ti kĩndũ ndĩranjia na ti kĩndũ ndĩrambĩrĩria gwĩka. I have had over 50 plus ideas. I have executed the same ideas with 2 flag companies doing very well in the market, a wheat company and a flag company. I have done, and these ideas have been executed by a certain circle already in the market. It has been executed, of course, by several industries. Koguo nĩ nguga atĩrĩrĩ, gũtirĩ project ĩngĩ ĩramũthaitĩra teno ndĩrĩ nayo. It is the only practical project. It is the only practical project that will insulate our companies in case of an economic crisis. Yeah. It is the only project. Eco plays our companies at the international level. Yeah. The competition, it will reboost and rebuild and restructure the competition and our companies, sorry. And nĩ ingiuga na nĩ ingĩhoya investors, probably they should get some time, come along, and tushire na tuone ũrĩa tũngĩteithania. Already at the moment there are several companies have worked with, have several companies already making bids, and I just make a plea. Wendi wakwa nĩ kũrutithania na kambuni nyingĩ ũrĩa kũngĩhotekeka. Because if I work with 10 companies, I leave out probably 40 or 50. But wendi wakwa nĩ kũrutithania na kambuni nyingĩ nĩgetha tũkũrĩrie makambuni maitũ na tũkũrie bũrũri witũ. Yes, and ũguo nĩguo ingiuga. Yes. Kũrĩ mũndũ arenda gũkinyĩra nĩ ũndũ wa the idea na nĩ ũndũ wa the project ĩno, ndikana no heane namba yaku ya thimũ nĩguo tũkorwo tũkĩrĩ. Okay. I'll say for any interested individual, for any interested politician, for any interested company, you could reach me out via 0799 63 97 59 or 0711 73 90 75. Yes. Thank you muno Antu Akena, na ngwĩciria ona mwĩrori ũrĩ harĩa, investor kĩrĩ harĩa na ena wendi woka hihi onake kũingĩra kana gwĩtagwo join hands nĩguo na ithuĩ tũkorwo tũkĩthinga marima maya marĩ thĩinĩ wa economics na nĩ thĩinĩ wa politicians aitũ. No kiugo gĩaku kĩa mũico nĩ kĩrĩkũ? Kiugo gĩakwa kĩa mũico nĩ kuga atĩrĩrĩ, I just want to encourage anybody that wants to listen to the idea. I just want to encourage mũndũ o wothe ũngĩona no tũrutithanie wĩra oro wega. Kĩoneki gĩkĩ kĩrĩ ho. The dream is there. I dreamt the dream. I worked towards the dream. Research wake yakwa nĩ ya mĩaka 5 ĩrĩa ĩkĩ-involve politicians in tens and all the other interested personnels. And nĩ njũĩ
tũngĩnyitanĩra, we can grow this economy, we can grow this country, and all are welcome on board. Yes. Haya, thank you muno, tacokia ngatho cia mwanya kuri wetikira kunyitanira na ithui. Ni njitagwo Jojo wa Kamau na kuma handu-ini ha Mururi tukiuma na Jefasi na guku ni gwa kuroria na turagikwira Mururi no kuroria rakiroria athie na mbere kunyitanira na ithui. Tuonane video-ini wengi. Bye bye.